Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mũnene twarathimĩrwo nĩ nyene na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ. Reke rĩu tũthikĩrĩrie magathĩti ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye Wambũgua Men kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Karibu sana. Kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa Februari. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, kama kawaida ndĩna ngathĩti ithatũ na nyambagia na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ici nĩ iramũrĩka maũndũ ma gũkũ Nyairobi. Nyairobi nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũronire gavana agĩkĩrerera ngirimiti na President William Ruto. Haha nĩ harĩa haracoka gũtuĩka atĩ mawĩra mamwe ma county nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ thirikari nene. No ngathĩti ya The Standard ĩkĩmũrĩka kĩũndũ gĩkĩ ĩkoiga, "Who's fooling whom?" No ũraria ma na no ũtararia ma. Ũririkane Erĩ President William Ruto mena gavana magĩkĩra ngirimiti ĩno kĩara nĩ maroigire atĩ no mawĩra mamwe megũkorwo makĩrutithania, ĩrĩa ĩretwo collaboration, na President akahanyũka akoiga atĩ ndegwatĩire mawĩra marĩa marĩ ma county, no kwenda arenda gũteithĩrĩria. No ataaramu nao nĩ maroiga ũguo tiguo. Maũndũ mothe nĩ maronania President na thirikari yake nĩ kwĩgwatĩra megwatĩire county ya Nairobi, makamĩgwatĩra na magacoka kuoya mawĩra marĩa marĩ mayo, na gavana ndeta gũikio aikĩtio ngerereba-inĩ. Nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩyo torĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩyo nayo ĩgatarĩria maũndũ maingĩ o na no maũndũ megiĩ Nairobi, na ĩroiga hena fresh plot to impeach Sakaja, atĩ hena ithugunda rĩerũ rĩa kũingatithia na kũhamũrithia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkĩte mwaka mũthiru, no anga haha nĩ harĩa heragwo kũhonoka nyongo ti kũhonoka ndigana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ahonoketio nĩ President William Ruto na Raila Odinga manyitanĩire, nĩo macokire gwĩta MCAs na meta MCAs makĩmera ndeto ĩno yothe ya kũingatithia gwa Sakaja ya ĩigwo mũhohio. Hau nĩho acokire kũhonokera. No ngathĩti ĩyo no ĩratũtarĩria o haha ahonokagĩrio noho maũndũ ma kũmũtunya mahinya make na kũmũtunya mawĩra mamwe mambĩrĩirie, tondũ arĩ mũndũ mũtindĩke mũno. Haha nĩ werirwo atĩ we no nginya rĩu mawĩra mamwe ũnengerane kũrĩ thirikari nene, na tondũ nĩ ahũmĩte nĩ ũndũ wa kũhamũrithio, gũtirĩ ũndũ angĩekire. Rĩu ekorire maũndũ maya no nginya akorwo agĩka o ta ũrĩa thirikari nene yakĩendaga. Hau nĩho maũndũ maya mũtũronire ma mũthenya wa Tuesday makĩambĩrĩirie. Ngathĩti ya People Daily, "Ruto's script for 2027 amid return of populist politics." Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria mĩbango ĩrĩa President William Ruto enayo. Ena mĩbango na no athiĩte na mbere na campaign ciake cia mwaka wa 2027. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga atĩ President William Ruto nĩ acoketie kĩrĩa gĩtagwo populist politics. Populist nĩ kuga maũndũ maga gwakania andũ, maũndũ marĩa megũtũma andũ maigue nĩ makena, andũ mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa manekĩka. Nĩ maũndũ ma ciĩranĩro nyingĩ, kwĩrwo nĩ tũgeka maũndũ, nĩ tũgacoka kũrũmbũiya na njĩra ta ĩno. Maũndũ maya nomo President ekĩte nĩgetha acoke kwĩgwatĩra wathani mwaka-inĩ wa 2022. Koguo ngathĩti ĩno raiga President nĩ acokete maũndũ-inĩ maya ma ciĩranĩro na maũndũ maya ma gwakania na gũkenia mũingĩ o ta arĩa marĩa arĩ namo tũgĩũka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Maũndũ maya nomo rĩu arahũthĩra agĩthiĩ na mbere na kwĩmathĩra gĩtĩ kĩa president mwaka-inĩ wa 2027. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga rangi ona ndũmĩte kuma ngirimiti ĩrĩa President William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja marekĩranĩire kĩara. No ona rangi ũcio ũtomĩte, nĩ kwambĩrĩirie nditimano cia gĩũteti na maũndũ maya magacoka kũhanyũka nginya igoti-inĩ. President maũndũ-inĩ maya mothe nĩ araiga ti mawĩra ma Nairobi arenda kwĩgwatĩra, atĩ nĩ ũnyitanĩri na kaunti ya Nairobi, tondũ Nairobi nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmbũiyo na njĩra ya mwanya nĩgetha maũndũ mothe macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. No ataaramu o ũndũ ũmwe na mbunge na senators nĩ mokĩrĩire ngirimiti ĩno na makoiga mũbango ũyũ wa ciringi birioni 80 ũyũ nĩ mũbango wa thirikari nene kwĩgwatĩra kaunti yothe ya Nairobi, na ona angĩ makoiga maũndũ maya marekwo nĩgetha President acoke gũtuĩka nĩ egwatĩra maũndũ na hinya wa thirikari ya kaunti ya Nairobi agereire mũrango wa thutha. Oho nĩ kũrerwo atĩ ndiri ĩno ĩiyũire nduma na maya mothe atĩ nĩ maũndũ marekirwo mũingĩ na Senate citikuruhanĩtio, gũtirarĩ na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa public participation. Senate onayo atĩ ndĩacokete gũkorwo ĩkĩhoywo ũgĩ kana ũtaro wayo maũndũ maya mothe makĩhanĩka, na andũ amwe nĩ maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrahithanio na gĩgacoka gĩgakũmbakũmbwo nĩgetha mbeca cionekane harĩa igũkorwo ikĩrutio, nĩgetha mbeca gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ciarĩo. Andũ amwe maroiga gaka nĩ karago kahingũrĩtwo nĩ ũndũ wa ngukumio, na atĩ maya maũndũ mothe marekĩka nĩ ũndũ wa mbeca iria irakorwo igĩethwo nĩ ũndũ wa gĩthurano tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega kahora. Kwĩna ndereti hiũ na ũregani mũnene wĩgiĩ ngirimiti ĩno ya gavana wa Nyairobi na President William Ruto. Ĩno nĩ ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire kĩara mũthenya wa iyo. Tayari seneta wa Nairobi wĩtagwo Edwin Sifuna na MP wa Embakasi East wĩtagwo Babu Owino aya nĩ mokĩrĩte na nĩ mararĩtie na andĩki a mohoro mũthenya wa ira gũkĩrĩra na kũregana na mũbango ũyũ wothe. Nao to acio, atongoria aingĩ nĩ magĩte na ciũria nditũ na makoria ũrĩa mbeca nyingĩ iria ikoragwo ikĩrogotwo gũkũ Nairobi oro mũthenya oro mũthenya, nĩ maroria mbeca ici irĩgayanagwo atĩa, tondũ haha hena maũndũ megiĩ ũrogoti wa mbeca. Mbeca irĩthiaga kũ? Iria ikoragwo irĩ rungu rwa kaunti kana mbeca irĩcokaga gũthiĩ gwĩ thirikari nene? Na angĩgĩkorwo maũndũ maya hena maũndũ megiĩ mũgayano wa mbeca, mbeca ici irĩgayanagio na njĩra ĩhana atĩa? No kũroria ciũria kana nĩ kũrorio ciũria ciana ũrĩa ĩkoragwo agĩthũrima kamĩtĩ ĩno yamũrĩtwo ya kũruta mawĩra gũkũ Nairobi. Na kĩũria kĩrorio kana kamĩtĩ ĩno ĩrĩthũrimagwo nĩ county assembly, kana hihi ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩcokaga gũtuĩka ũthũrimi wayo nĩ wĩra ũrĩrutagĩrwo kũrĩa Senate. Nĩ kũrĩ na wanaharakati erĩ mahanyũkĩte igoti-inĩ na mahanyũkĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mũbango ũyũ wothe, na makoiga mũbango ũyũ ũtangathĩtwo nĩ mũgarũ wa watho wa gatiba, na magacoka makoiga ũyũ nĩ mũbango ũtaikinyanĩire kĩwatho tondũ mũingĩ ndwakuruhanirio thĩinĩ wa public participation, na atĩ ningĩ ũyũ nĩ ũndũ ũroneka ũrĩ wa kũhotomia kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kana devolution. Katiba Institute nao nĩ maroiga nĩ mandĩkĩire kaunti ya Nairobi marũa ta ũrĩa article 35 ya gatiba yugĩte, na mandĩkĩte marũa marũmĩrĩire kĩhoto kĩrĩa gĩtagwo kĩa information. Maroiga mandĩkĩte marũa maya tondũ nĩ marenda kũheo ndũmĩrĩri na matarĩrio maũndũ mothe megiĩ mũtaratara ũyũ. Maroiga mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo ndũmĩrĩri ndikĩru na maũndũ mothe makorwo magĩtambũrũkio metha-inĩ nĩgetha mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya ngirimiti ĩno hasa nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Atongoria othe arĩa mararĩtie ndeto ĩno mũthenya wa ira nĩ maroigaga atĩ haha hena kĩriga, gũtiramenyeka wega maũndũ megiĩ ũthũrimi wa mĩhũthĩrĩre ya mbeca, kana maya nĩ maũndũ marĩkagwo nĩ Auditor General, kana hihi maũndũ maya marĩkagwo nĩ County Assembly ya Nairobi, kana hihi nĩ mbunge ya Senate. Na makoiga haha hena kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kĩhĩngĩca. Kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa mbeca irenda kũrĩo haha kĩhĩngĩca-inĩ gĩkĩ na haha nduma-inĩ ĩno, atĩ nĩho mbeca irĩcoka gũtuĩka nĩ ikũhimbitirwo. Mũbango ũyũ ũratuĩka atĩ wothe ũgũtwarithio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Musalia Mudavadi, na kamĩtĩ ĩno ĩna members kuma thirikari nene, no kamĩtĩ ĩno no ĩkĩrĩ na members arĩa marutĩtwo kuma thirikari-inĩ ya county. Koguo maũndũ mothe ma Nairobi megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ndoiga ĩratongorio nĩ minister mũnene Musalia Mudavadi. Professor Gitire Naituri we nĩ aroiga atĩ acũthĩrĩria ndeto ĩno yothe na amĩrora wega, thirikari nene ĩrenda ũrũgamĩrĩri, na ĩrenda ũrũgamĩrĩri wa kũrĩa guothe gũkoragwo na mbeca, kũrĩa mbeca iroragio na njĩra nene mũno, na atĩ nĩkĩo thirikari nene ĩgwatĩire mawĩra ma ũrogoti wa takataka. Mĩbango ya maĩ yothe nĩ ĩroneka rĩu ĩna thirikari nene, mĩbango ya gĩthomo na maũndũ mangĩ ta wĩkĩri wa matawa, na oho maũndũ megiĩ ũramati na ũthondeki wa mabarabara. Sifuna aroiga thirikari nene nĩ kwĩgwatĩra ĩgwatĩire kaunti ya Nairobi ĩgereire mũrango wa thutha. Kamĩtĩ ĩno ndoiga yamũrĩtwo ya kũrũgamĩrĩra Nairobi ĩna andũ 12, no na tũkĩrora kamĩtĩ ĩno kamĩtĩ ya andũ 10 na aya ndagweta, andũ 12, andũ anana moimĩte thirikari-inĩ nene, andũ ana tu no moimĩte thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Oho ngirimiti-inĩ ĩno rĩu gavana nĩ aroneka arĩ rungu rwa minista mũnene Musalia Mudavadi, tondũ kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi. Sakaja arĩ rungu rwake, nĩ tawe deputy wa Musalia Mudavadi. Sakaja nĩ aroria, nĩ araragia maũndũ maya na akoiga gĩkĩ tiguo kĩũndũ kana maũndũ matihana ũguo. No hena ciũria irathiĩ na mbere na kũrio, na gaka nĩ kaũndũ Sifuna aragwetete mũthenya wa ira, akoiga mbeca ici irerwo atĩ ciringi birioni 80 igũgĩkorwo igĩikio gũkũ Nairobi nĩgetha maũndũ magacĩre. Sifuna nĩ aroigaga maũndũ maya megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo atĩa, nĩ aroigaga mbeca ici iroima kũ, nĩ mbeca iria irogotetwo Nairobi kana mbeca ici cigũkorwo ikiuma kũ, na agacoka agatarĩria mathĩna marĩa twakorirwo twĩ namo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũbango ta ũyũ wa NMS, tondũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ contractors matarĩ mararĩhwo. Ndeto ĩroiga atĩ ciringi birioni 16 itirĩ ciahota kũrĩhĩka. Na oho Sifuna nĩ aroiga atĩ thirikari nene na thirĩ wa kaunti ya Nairobi wa ciringi birioni 100, na aroiga ũguo President William Ruto aratinda akiuga noguo aragweta atĩ nĩ egũkorwo agĩikia ciringi birioni 80 nĩgetha Nairobi ĩcokie riri wayo. Aroiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩho, tondũ nĩ makorwo president nĩ arenda gũteithĩrĩria kaunti ya Nairobi nĩ mathirĩ maya angĩrĩhĩte maya ndagweta ma ciringi birioni 100. Koguo na president akiuga nĩ egwĩkĩra ciringi birioni 80, abatiĩ gũkorwo akĩamba kũrĩha thirĩ wa national government kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ũcio ndagweta, thirĩ wa ciringi birioni 100. No nake Babu Owino ona agĩthiaga na mbere na gũkĩrĩra mũbango ũyũ, nĩ aroigĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania Sakaja gũtirĩ wĩra arahota gwĩka, nĩ aremetwo wĩra wothe wa gũkorwo akĩrũmbũiya mũciĩ mũnene wa Nairobi. No mũno Babu Owino nĩ aroigĩte atĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ mbeca cia gĩthurano irethwo, na nĩkĩo maũndũ maya maroka gwĩkĩka. O hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩtutungĩirie. No nake president mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa Lakisama, marathiĩte mena gavana, na no arathire na mbere na gũtetera mũbango ũyũ, na aroiga gavana mena MCAs matiratunywo wĩra wao, no megũthiĩ na mbere na wĩra wa kũramata na kũrora maũndũ megiĩ Nyairobi, atĩ we aroka tu o kũmateithĩrĩria. No ihinda-inĩ rĩu kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ gĩkundi kĩerũ kĩa borithi kĩrĩa kĩrerwo atĩ nĩ gĩgũthondekwo gĩa Nyairobi peke yake. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa borithi arĩa marĩtagwo Nairobi Metro Police. Kwĩna ciũria ciĩgiĩ ũthondeki wa gĩkundi gĩkĩ kĩa borithi. Hĩndĩ ya ngirimiti ĩno ya president na Governor Sakaja ĩrĩa yekĩkire mũthenya wa iyo, president nĩ erire minister wa interior ambĩrĩrie mũtaratara wa gũthondeka gĩkundi kĩerũ gĩa borithi. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa borithi kĩrĩa kĩrĩtagwo Nairobi Metropolitan Police Unit, na atĩ president oigire ndeto ici ikorwo ikĩrĩkĩrĩra thikũ 60 itahĩtũkĩte kana thikũ 60 itathirĩte. No haha hena nganja nyingĩ mũno ciĩgiĩ command structure ya gĩkundi gĩkĩ kĩerũ gĩa borithi. Haha hota gũcoka thigithigi ta iria ciarĩ kuo na iria ciatũire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũbango ũrĩa warĩ wa NMS. Abitha ũmwe wa inspectorate ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩno ya NMS, hĩndĩ ĩyo nĩ matwarĩirwo abithaa 30 a borithi, no maũndũ macokire gũthũngũmana tondũ borithi acio ona matwarĩtwo a gũteithĩrĩria maũndũ ma ũrori gũkũ Nairobi matihotanaga na thigari cia kanjũ, tondũ borithi aya matirĩ na mathomo mamwe, matirĩ na mathomo mamwe na aya metagwo thigari cia kanjũ. Ona borithi aya kũratuĩka na thigari ici cia kanjũ gũtuĩkaga matwĩre na thigithigi, tondũ borithi aya nĩ makoragwo mena kĩnyararano na makanjũ. Koguo borithi aya atĩ ona matwarwo handũ ha kũruta wĩra hamwe, thigithigi nĩcio ciathire na mbere na kũingĩha, tondũ borithi mokĩte mena kĩũndũ gĩa kuona nĩo mena mathomo marĩa magĩrĩire na magagĩcoka kuonania kĩnyararo kũrĩ borithi kana thigari cia kanjũ. No mũno ona twarie ũma maũndũ-inĩ maya mothe, ũma ũyũ tũrenda kwaria nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthũrima ndeto ĩno ta ũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No tũrĩ o hau, angĩkorwo nĩ ũretha thukuru ũngĩthomera mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, tũrenda gũkwĩra ũthiĩ kũrĩa kwa Jordan College of Technology. Tũrathiĩ na mbere na gũthomerwo magathĩti nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ gwakũrana. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni na njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũtambũra na gũtũcagũra tũkũmenyithie marĩa marĩ magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka ĩno ngũhoe na gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, ũkorwo ũkĩoya kanya gaka gũkorwo ũgĩ subscribe. Subscribe nĩ gwa bata mũno, tondũ hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke tũcoke magathĩti-inĩ o rĩngĩ. Karibu sana. Ndagĩka 14, na no tũrathiĩ na mbere na kũrevisha na kwĩhotanĩra na KCB. Ũririkane wahingũra Gold Savings Account yaku ya KCB, wahingũra kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mweri 26 mweri-inĩ wa April, ũcoke wĩkĩre ciringi 5,000, we wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩgĩkorwo makĩhotana trip ya mũigana wa ciringi 50,000. Aya nĩ arĩa magatwarwo gũthiĩ kwĩrorera mwago wa Safari Rally kũrĩa mwena wa Naivasha, na nĩ andũ 30. O mweri oro mweri hena mweke wa kwĩhotanĩra iheo kĩondo rita. Hena grand prize ya kwĩhotanĩrwo, he mũndũ ũkahotana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, na hena mũhotani ũngĩ ũgacoka gwĩkĩrĩrwo ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Ũririkane KCB Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria kũhingia na gũkinyanĩria matanya maku. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ, na tokorwo twaria ndeto ĩno yothe ya ngirimiti ĩno gatagatĩ ka President William Ruto na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, na ũrĩa andũ aingĩ ona amwe nĩ ataramu na arĩa angĩ nĩ ambunge na senator wa Nairobi nĩ marokerera ngirimiti ĩno yothe na makoiga gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa ũteithania wa mawĩra, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa president gũkorwo nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa county ya Nairobi agereire mũrango wa thutha. Ndakorwo ndauga nĩ tũkwaria ndeto ici tũcirorete na ũma ũrĩa wĩho, na ũma nĩ atĩ maya maũndũ mekĩkĩte nĩ marĩa President William Ruto e deputy president atũraga abingaga. Reke ngũtarĩrie. President William Ruto nĩ atwĩre abingaga maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta akĩrĩ president. Uhuru haha nĩ akoragwo na ruo rũnene mũno tondũ Ruto amũbingaga, na hĩndĩ ĩyo amũbingaga ndarĩ mũndũ oro ũguo, amũbingaga arĩ deputy wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũkorwo ũgĩũkĩrĩrwo na kũbingwo nĩ deputy waku. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩmwe kĩana tarĩ gũkĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro, andũ nĩ makoragwo moĩ mũng'ethanĩro no wa kũrora maũndũ marĩa mothe matarathiĩ wega thirikari-inĩ, no Uhuru Kenyatta akoragwo na ruo rwa gũkĩrĩrwo nĩ deputy wake, mũndũ menake thirikari-inĩ. Ũguo hĩndĩ ĩyo o kaũndũ gothe karĩa Uhuru ekaga, ũrĩa wamũbingaga nĩ deputy wake William Ruto. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ tũkoretwo tũkĩona Ruto ndabingaga Uhuru nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ, endaga kwagithia Uhuru thayũ na hihi kũmũnyarithithia nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa Ruto abingaga hĩndĩ ya Uhuru nomo maũndũ marĩa areka. Ũndũ wa ica ikuhĩ ũyũ ndakorwo ndagweta wa president kwĩgwatĩra mawĩra mamwe ma kaunti ya Nyairobi nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ maya marĩ tu o wara na wenji na ũkũri wa gĩsiasa. Ũndũ toguo ũyũ nĩguo twarĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gavana gũkũ Nairobi wĩtagwo Sonko, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru acokete kwĩgwatĩra mawĩra mamwe na gũcoka gũthondeka rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa Nairobi Metropolitan Services kana NMS. Matukũ macio ma NMS, wĩra wa transport, maũndũ ma ũrigiti, maũndũ megiĩ waki wa barabara na maũndũ mothe megiĩ mĩbango kana planning, maya nĩ maũndũ macokete kuoywo nĩ rũhonge rũrũ rwa NMS. Ũndũ ũcio president rĩu ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ William Ruto arĩ deputy president nĩ acokete akaũbinga mũno. Ona hĩndĩ ĩyo deputy president William Ruto nĩ okagĩrĩra Uhuru nĩ ũndũ wa kũhũthĩra jeshi gwĩka maũndũ mamwe. NMS ũririkane yatongoragio nĩ mũjeshi wĩtagwo Lieutenant General Mohamed Badi. Ũcio noguo ũtiganu ũrĩa wĩho gatagatĩ ka deal ĩno ya Ruto na Sakaja na ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na Governor Sakaja, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa maũndũ maringaine no ti jeshi manengeretwo wĩra gũkũ Nyairobi, ũnengeretwo minister mũnene Musalia Mudavadi nĩwe ũgũgĩkorwo agĩtongoria maũndũ maya mothe. Koguo gaka noko kaũndũ karĩa tũngiuga kena ũtiganu hĩndĩ ĩyo ya Uhuru. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria na andũ arĩa mokĩrĩire mũbango ũyũ nĩ Ruto, Sakaja na nginya Murkomen nĩ macokire kũhũra mũbango ũyũ mũno na magĩcoka gũtua mũbango ũyũ wothe wa Nairobi Metropolitan Services makĩũtua nĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩra campaign. Hĩndĩ ciothe nĩ maragia na makoiga ũrĩa Uhuru Kenyatta ekĩte maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩkwo, maũndũ matarĩ monekana na maũndũ moru hĩndĩ ĩyo ya Sakaja. Ona Sakaja nĩ oigĩte mũbango ũcio wa Uhuru awĩtĩte defilement of devolution, nĩguo oigĩte hĩndĩ ĩyo ya Nairobi Metropolitan Services. Na kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ, tondũ kuga defilement nĩ kuga ta kwananga kana kũhaka gĩko kĩ magigi. Koguo haha nĩho makinyĩte makoiga atĩ Uhuru nĩ kwananga anangĩte mũtaratara wothe wa devolution. Murkomen nake hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte maũndũ mothe rĩu atĩ maraneo jeshi na akoiga kĩũndũ gĩkĩ gĩtiagĩrĩire. Uhuru nĩ ma nĩ ahũthagĩra jeshi, na Murkomen akoiga hĩndĩ ĩrĩa jeshi mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ wĩra wa ũrangĩri wa mĩhaka, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia atĩ Uhuru Kenyatta nĩ ekĩte mahĩtia ma ũgarũri wa gĩgatiba. Rĩu aya othe atatũ magacenjia tũnua oro rĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndũngiuga nĩo mokagĩrĩra Uhuru hĩndĩ ĩyo ya Nairobi Metropolitan Services. Makĩaria mũthenya wa ũmũthĩ mararia mĩario ĩmũgarũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ marĩa makoragwo me ma ũhinga mũnene thĩinĩ wa ũteti. Uhuru hĩndĩ ĩyo nĩ anengerete jeshi ũrũgamĩrĩri wa Kenya Meat Commission. Nĩ ũkũririkana kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩekĩkĩte. Ũndũ ũcio ũgĩtũma President William Ruto akane mwaki mũno akĩrĩ deputy president. Oya wathani okire akanjĩte ndeto ĩno yothe na agĩcokia KMC kũrĩ ministry ya livestock, no thutha wa mwaka ũmwe owe William Ruto agĩcokia KMC akĩmĩnengerana kũrĩ ministry ya defense. Koguo no ta yacoka ningĩ rũhonge-inĩ rũrĩa rwa jeshi. O Ruto ũrĩa waigaga jeshi matibatiĩ gũkorwo makĩheo wĩra wa raia nĩ Uhuru Kenyatta no arekereirie jeshi maũndũ-inĩ mangĩ ta waki wa nyũmba nene ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa mwena wa Bomas. Bomas ĩrĩa twĩrĩtagwo Bomas of Kenya, hena nyũmba nene mũno ya kĩgomano ĩrarutwo ĩrakwo hau, na gũkũ nĩ kũndũ kuonekanĩte jeshi makĩruta wĩra ũyũ. Oho Ruto nĩ ahete jeshi wĩra wa waki wa Ol Kalou Stadium, na jeshi noyo ĩrakanya wingi njerũ ya JM Kariuki Memorial Hospital kũrĩa mwena wa Nyandarua. Toguo wika, jeshi no yanaheo wĩra wa ũthondeki wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC na kũharĩria iharo cia Nyayo Stadium na kĩharo kĩa Moi Sports Center kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa Kasarani. Ũririkane mbere Ruto nĩ oigaga nĩ ũndũ mũũru mũno gũkorwo jeshi makĩheo mawĩra ta maya, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona jeshi magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra maya mothe. No hihi ũndũ ũrĩa ũratuonia ũhinga mũnene mũno na maũndũ marĩa makoragwo me ũhinga-inĩ gĩsiasa nĩ ngwatanĩro ya Raila Odinga. Kaũndũ gaka nĩ gekĩkĩte mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga magĩte na ũiguano ũrĩa wĩtagwo wa handshake. Ũndũ ũcio nĩguo Ruto ahũrire mũno, agĩcoka akĩwĩkĩra siasa nyingĩ mũno, akĩoya ateti kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha macoke nĩ gũtuĩka nĩ mekũhũthĩra ndeto ĩno ta itharaita rĩa kũhũra Uhuru Kenyatta. Uhuru ndahũrirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ahũrirwo nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake na Raila Odinga. Uhuru nĩ ahũrirwo nginya agĩkinya handũ anyararirwo na akĩmenwo nĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ andũ nĩ monagio ũrĩa ekĩte ũndũ mũũru mũno wa kũgeithania na Raila Odinga. Uhuru nĩ ageragia kwĩyaria. Na akoiga handshake yake na Raila yarĩ ya kwenda kũhoreria bũrũri ũrĩa wakoragwo na maũndũ ma mũgayũkano mũnene wa gĩsiasa. No hĩndĩ ĩyo Ruto nĩ oigaga ici nĩ ciana cia itonga, na ciana cia itonga nĩcio ciacokanĩrĩra, atĩ ciana cia itonga nĩ cianyitana. Akoiga nĩ ciana cia itonga inyitanĩte nĩgetha igitĩre ũtonga wao. Agĩcoka akĩmabatithia rĩtwa, akĩmeta dynasty, na akiuga atĩ aya nĩo mathĩnĩtie bũrũri tondũ matiũĩ ruo rwa mũthĩni. No tarora haha, o Raila ũrĩa kũratuĩka weragwo hĩndĩ ĩyo ndabatiĩ gũkorwo akĩgeithio, o Raila ũyũ nowe Ruto aracokete kũgĩra na makagĩa na ngirimiti na nginya magakinya handũ makagayana thirikari. Nowe agacoka akoiga ekĩte maũndũ maya nĩ ũndũ wa wega wa ũnyitithania wa bũrũri kana nĩ ũndũ wa wega wa kĩbũrũri. No hĩndĩ ĩrĩa Uhuru we oigaga atĩ areka maũndũ maya nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa bũrũri, Uhuru hĩndĩ ĩyo eragwo kira we wĩ dynasty. Ruto ageithia Raila na macoka kũgayana thirikari, akoiga niĩ ndĩreka nĩgetha bũrũri ũkorwo nĩ wagacĩra na bũrũri nĩ wanyitana. Ngwatanĩro ya Uhuru na Raila nĩyo yetagwo ya handshake, mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtwo broad based. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ona ngwatanĩro ya Uhuru na Raila ona ndĩarĩ ndikĩru ta ĩno ya broad based. Nĩ ũkũririkana Uhuru ndahete Raila ministry oro na ĩmwe. Rungu rwa ngwatanĩro ya Raila na Ruto, haha nĩ hacokire gũkorwo hena ũgayani wa gĩthirikari, tondũ Raila nĩ aheirwo kĩhĩri kĩa itĩ cia cabinet na agĩcoka kũheo itĩ nyingĩ cia ma PSs. No hĩndĩ ĩyo tweragwo atĩ Uhuru nĩ mũũru mũno nĩ ũndũ wa kũgeithia Raila, mũthenya wa ũmũthĩ tũkerwo nĩ wega mũno kũgeithia Raila nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa bũrũri. Ngathĩti ĩroiga maũndũ maya maingĩ nĩ maratuonia ũrĩa gũtakoragwo na ũma thĩinĩ wa siasa. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, Akenya matanyihĩire 1000 kũratuĩka rĩu nĩo me mbara-inĩ cia Russia. Russia nĩ makoretwo makĩhũrana na Ukraine, na Akenya matanyihĩire 1000 nĩo me mbara-inĩ ici kũringana na riboti ĩratemanĩtio kũrĩa bunge. Amwe kũratuĩka moimire Kenya mena visa cia ũgendi, magĩcoka magĩthiĩ makĩingĩrio jeshi-inĩ ya Russia. Koguo aya nĩ andũ me mbara-inĩ, na ingĩ ona nĩ kũratuĩka rĩu me mbara harĩa gatagatĩ kũrĩa mbara ĩrũrĩire. Aingĩ magereire kũrĩa Turkey, no kũratuĩka nĩ kũrĩ kĩhĩri kĩngĩ kĩagereire kũrĩa Abu Dhabi bũrũri-inĩ wa UAE. Riboti nĩ ĩroiga atĩ harĩ aya othe mathiĩte kũrĩa mbara-inĩ cia Russia, andũ 28 a Kenya marĩ mbara-inĩ ici rĩu ona matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Koguo mũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩ kũnyitwo, kana nĩ gũkua, kana nĩ kũgurara. 28 matiũĩkaine kũrĩa marĩ, na angĩ 39 nao me thibitarĩ-inĩ. Akenya arĩa maratwarwo mbara ici kũratuĩka marathiĩ merĩirwo mĩcara mĩnene, makerwo nĩ marĩneagwo ciringi 300,000 oro mweri, ona angĩ magacoka makerĩrwo bonus ya kuma ciringi 900,000 nginyagia 1.2 million, na angĩ magacoka kũheo ibandĩ nĩgetha magĩe na ũndũire wa bũrũri wa Russia. Amwe makĩigua atĩ nĩ megũtuĩka Russians na atĩ nĩ megũtuĩka andũ mena ũndũire wa Russia, magakĩona kĩũndũ kĩu nĩ kĩagĩrĩru, na nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makiunĩka gũthiĩ mbara-inĩ ĩno. Andũ amwe kũratuĩka tondũ nĩ makoretwo magĩthũrimwo na makagirio gũthiĩ kũrĩa Russia mahĩtũkĩire kĩharo-inĩ kĩa JKIA, atĩ aya maramba gũthiĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda, angĩ magathiĩ DRC na angĩ magathiĩ South Africa, nĩgetha kuma kũu rĩu moe ndege mathiĩte nginya Russia. Koguo mona nĩ maragirio gũgĩkorwo magĩthiĩ Russia magereire kĩharo-inĩ kĩa JKIA, makamba kũgera ruti ĩngĩ nĩgetha moere ndege mabũrũri mangĩ. Kũmwe agencies ciyũire ikora kũratuĩka nĩ ikoretwo ikĩnyitanĩra na aruti amwe a wĩra onao mĩkora kũrĩa airport, nĩgetha andũ mahote gũkorwo makĩhĩtũkĩra kĩharo kĩa JKIA arĩa marathiĩ Russia. Koguo andũ amwe arĩa marutaga wĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege no makoretwo magĩteithĩrĩria andũ aya nĩgetha andũ aya mathiĩ na njĩra ya raithi. Haha nĩ hagwetetwo agency kana kambuni ĩretwo Global Face Human Resources Limited, na kũratuĩka ĩno nĩ kambuni ĩmwe njaganu mũno, nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtwara andũ mbara-inĩ ici cia kũrĩa bũrũri wa Russia. Andũ matanyihĩire 1000 nĩo me mbara-inĩ cia kũrĩa Russia, makĩria bũrũri wa Russia, arĩa makoretwo magĩtitimũrana na bũrũri wa Ukraine. Ona amwe tũkaigua atĩ makoretwo magĩthiĩ kuoera ndege mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria nĩ mekũgirio gũkorwo makĩhaicĩra ndege ici kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na ũririkane kũingĩra thoko-inĩ ĩno itũ ĩtagwo Soko Fasta. Ĩno nĩ thoko ya mwanya tondũ mũgarũ na ũrĩa gũgĩkoragwo thoko-inĩ iria ingĩ, haha we nĩwe ũretwĩra bei yaku. Ũrerwo ingĩra ũrore indo iria ciothe ciĩ thoko-inĩ, ũcoke kĩrĩa gĩgũgũkenia uge ũgũkĩgũra mbeca cigana, ona ũkerwo gwete mbeca cia thĩ mũno nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ. Ũrahihinya *577#. Hena ng'ombe cia grade, hena macini cia gũthambia ngari, hena nduthi, hena mathimũ, hena TV iria ciĩtagwo smart TVs na indo ingĩ nyingĩ. Hihinya *577# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda kũgũra. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ ũgwati wa impeachment ũrĩa wang'etheire Gavana Johnson Sakaja nĩguo watũmire ekore haha arĩ mũthenya wa ũmũthĩ hakũneana mahinya make akamaũra akacoka kũmaneana kũrĩ thirikari nene. Kĩũndũ kĩrĩa kĩamũkorete kĩa impeachment kwatuĩka nĩkĩo kĩamũikirie kona-inĩ, agĩcoka gũkora rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka no gwĩka ũrĩa thirikari nene ĩkũmwĩra eke. Sakaja mwaka mũthiru nĩ atwarithĩtio tara na nginya signature cia kũmũrithia ikarogotwo nĩ MCAs. Nĩ acokire kũhonokio nĩ President William Ruto manyitanĩire na Raila Odinga. Aya nĩ arĩa macokete gwĩta MCAs na nĩguo MCAs macokire kwĩrwo mahorerie mĩbango ĩno yothe ya kũhagũra Sakaja. No haha noho Sakaja acokire kũhana tarĩ mũndũ wanĩkwo na mũndũ ũtarĩ na uge. Ũyũ nĩ mũndũ mwena ũmwe arerwo nĩ ekũingatithio, mwena ũyũ ũngĩ arerwo nĩ ekũhonokio, no ona akĩhonokio akĩrwo nĩ he maũndũ mamwe megwĩkĩka. Ngathĩti ĩno ĩraiga hĩndĩ ya mĩario ya kũmũhonokia nĩguo kwerirwo atĩ thirikari nene nĩ ĩgũka kuoya mawĩra mamwe ma kaunti ya Nyairobi. Sakaja harĩa arĩ ndangĩacokire gũtuĩka no arege. Mĩario ĩno ya ũrĩa State House ĩkuoya mawĩra ma kaunti yambĩrĩirie mweri wa Novemba mwaka mũthiru o thutha tu wa President na Raila Odinga kũhonokia Sakaja. Sakaja ahonokirio impeachment kana kũingatithio mweri-inĩ wa September. Nĩ kuonania mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira mĩario ya mawĩra ma kaunti gũkorwo makĩoywo nĩ thirikari nene maũndũ maya nĩguo mambĩrĩirie. Koguo mĩario ĩno ya mawĩra gũkorwo makĩoererwo nĩ thirikari nene ĩno nĩ mĩario yambĩrĩirie mweri wa Novemba. Mĩario ĩyo nĩyo ĩcũngĩrĩirie ngirimiti ya Sakaja gũkorwo akĩyaũra na kũneana mahinya mamwe kũrĩ President William Ruto. Rĩrĩ nĩ igongona tũronire oro rĩu rĩgĩkĩka kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. No rĩu mũbango wa MCAs wa kũmũhagũra ngathĩti ĩno rĩga no ũcokete rĩngĩ. MCAs maroiga ngirimiti ĩno yake na thirikari nene gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ Sakaja rĩu wĩra nĩ ũkinyĩte handũ ũkamũrema na ũkamũrema gĩa biũ, atĩ matirenda kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũmonereria Sakaja nĩ aremetwo nĩ wĩra. Ngirimiti ĩno nĩ kĩonereria kĩega atĩ wĩra nĩ ũmũremete. Deputy Minority Leader wĩtagwo Waithira Chege aroiga mĩbango ĩno ĩho na aroiga nĩ ihinda tu rĩetereirwo rĩkinye, ti ũhoro wa gwĩciria kana nĩ megwĩka ũguo, ũndũ ũyũ nĩ gwetererwo wetereirwo ũkorwo ũgĩkinya. Na akoiga thirikari nene ĩingĩrĩire gũkũ Nyairobi tondũ Sakaja gũtirĩ ũndũ ekaga, gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka. MCAs aingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka matirĩ makorwo me mwena wa Sakaja, ona ũmũthĩ matirĩ mwena wake. Ona ndeto nĩ ciugaga atĩ MCAs aingĩ ona merwo nĩ Raila Odinga na President atĩ matige kũhagũra Sakaja nĩ kũrakara marakarire tondũ nĩ mendaga biũ kũmũhamũrithia. Robert Arai, MCA wa kũrĩa Kileleshwa, onake nĩ aroiga signatures nĩ irĩkĩtie kũrogotwo na atĩ MCAs 55 tayari nĩ mekĩrĩte kĩara motion ĩno ya kũingata Sakaja. Na Arai akoiga Sakaja ona angĩheo mĩaka 1000 gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka ona ũrĩkũ, koguo ona kũmũhe ihinda no gũteanga mathaa. MCAs aingĩ nĩ maroiga gavana ndonekaga tondũ hĩndĩ ciothe atindaga nyũmba ĩkoragwo kũrĩa Riverside, atĩ ndonekaga atindaga Riverside, na kũ Riverside onagwo nĩ andũ atarĩ ũmwe wa ũrĩa arĩa mahotaga kũmuona atĩ nĩ majority leader. Geoffrey Majiwa nake nĩ aroiga marenda kũingatithia Sakaja tondũ hĩndĩ ĩrĩa moigĩte matikũmũhamũra makĩgamba kũiga ndeto ĩyo mũhohio, he maũndũ metĩkanĩirie Sakaja egwĩka, maũndũ macio ndarĩ eka, makona ona mamũhe ihinda ndathomire gĩthomo gĩa tene gĩa kũhagũrwo, koguo marenda kũmũhamũra werũ. Koguo maũndũ macio mothe magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu, ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria nĩ agĩte na ũhũmũko thutha wa bill yake gũkorwo nĩ ĩnyihĩtio kuma ciringi mirioni makĩria ma 53 nginyagia ciringi mirioni 20. Waititu etĩtio bank guarantee ya ciringi mirioni 53.5 o mweri wa Julai mwaka wa 2025, no nĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ etha mbeca icio nĩ ciaga, na agĩcoka igoti-inĩ kuga ndarĩ na mbeca ici. No ona aigĩte ndarĩ na mbeca ici, nĩ atũrĩte Kenya na nĩ aikara njera, nĩ aikara Kenya kahinda ka mwaka mũgima. Waititu nĩ onirwo na ihĩtia rĩa wamũkĩri wa ihaki rĩa ciringi mirioni 20 gũtuĩka ma nĩ mahĩtia ekĩte akĩheana tenda ya waki wa barabara. Ĩno nĩ tenda yarĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 588. Hĩndĩ ĩyo nĩ acokire kũhũrwo fine ya ciringi mirioni 53.5 kana ohwo kĩoho kĩa mĩaka 12. Mweri-inĩ wa July 2025, igoti inene nĩ rĩacokete kũmũhe bail nĩgetha acokie appeal yake, no agĩcoka gwĩtio bank guarantee ĩiganaine na fine ĩno yake. Koguo bank guarantee aretagio ya ciringi mirioni 53.5, 53.5 million. Na kuma hĩndĩ ĩyo Waititu atũire njera ya ũgitĩri mũnene wa ya Kamiti. Gũkũ nĩkuo aroigaga nĩ ethete mbeca agakĩaga. Rĩu nĩ akĩhĩtwo hũmũko, nĩ anyihanyihĩirio maũndũ maya, ahota gũgĩkorwo hihi no okorwo nĩ egũkiuma mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo gũkĩmenya baadaye. Tũgĩthiĩ maũndũ ta ũrĩa magĩkoretwo me ma ndũgamano gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran. Nĩguo kũrĩ. Na macio nĩ baadaye, twambe twathiĩ mohoro-inĩ ma thaa 1. Hi, mũnene, ndĩraigua nyotete ĩ. Tũti Ĩ Eni macio nĩmo mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio auma mũthuri ti Gatonyo Mbugua-Mena kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ gwa kũrana gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkũmenyithie marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Rĩu ndagĩka ĩno ngũhoe na gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, woe kanya gaka gũkorwo ũgĩ subscribe. Subscribe nĩ gwa bata mũno, nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtũhe support ya mwanya. O ningĩ hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa magathĩti ma o mũthenya o mũthenya, kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Itanamba kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Taifa Leo, tondũ hena ũhoro wa bata haha, tũrore ngathĩti ĩrĩa irarĩ mũthenya wa ira. Nĩ iraugaga ũrĩa kũrĩa mwena wa Ethiopia maũndũ maranyitĩte mwaki, kũrĩa minister prime minister wa Ethiopia arageretie kũiguithania mũndũ gwĩtwo Uhuru na Ruto, na ũndũ ũcio nĩ ũrandigithirie nĩkĩ kĩngĩtũma aya erĩ makorwo makĩenda kũnyitithanio, tondũ kũratuĩka mangĩamba manyitithanio no gũkorwo gũkĩonekana thayũ kũrĩa mwena wa Congo. Ririkana mũcemanio ũcio ũrĩa ũrarĩ kũ discuss ũrĩa gũkũgĩa thayũ kũrĩa mwena wa Congo kana DRC. Rĩu aya erĩ nĩkĩ kĩratũma mambe makorwo o me a mbere kũiguithanio? Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Tshisekedi, ũrĩa nĩwe president wa Congo, arĩ mũrata mũno wa Uhuru Muigai Kenyatta, na kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ akorirwo na mũcemanio na president ũyũ wa Congo na magĩhota kwaria na mĩario nĩyo yamũteithirie gũkorwo agĩtuĩka president, tondũ ririkana Uhuru nĩ akoragwo agĩthikĩrĩrio mũno nĩ ma president ma Africa. Koguo gwakinya nĩ international politics, Uhuru nĩ akoragwo atambũrĩtwo mũno, na ningĩ nĩ akoragwo na gĩtĩ kĩnene kĩa ũiguithania wĩgiĩ kana ũrĩa kũngĩonekana thayũ guoka nĩ mabũrũri maya ma Africa. Mũndũ ũgwĩtwo president witũ ndakoretwo na uge mũnene gwakinya nĩ international politics. Ona atanathurwo atuĩke president, nĩ ma president maingĩ mũno ma Africa matamũmenyaga, koguo ndoĩkaine mũno, thengia wa gũkorwo oyaine na rĩngĩ president wa Somalia kana president wa Uganda. Na ũririkane president wa Uganda nĩ mũrata mũno wa hakuhĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Paul Kagame. Na ririkana mbara ĩyo ya DRC nĩ ĩkoragwo gũgĩtuĩka nĩ ajeci a Rwanda mathiaga maga incite kũrĩa mwena wa Congo ta Kivu, tondũ nĩyo ĩ hakuhĩ mũno na Rwanda, nĩgetha magĩkorwo makĩmine mineral icio mategũtinda makĩũrio nĩ andũ. Na ũngĩkĩona friendship ĩyo ũguo ĩrathiĩ ya dictators, gũgagĩtuĩka aya erĩ mangĩiguithania, hĩndĩ yothe kũngĩbatarania gũkorwo kwĩna troops cia tarĩngĩ cia jeshi cingĩkorwo igĩbatarania gũthiĩ kũ deploy kũu, president wa Kenya no nginya akorwo agĩcangĩra hanene mũno, kana mĩcemanio yothe ĩngĩkorwo ĩgĩkwo nĩ Kenya nĩyo first influencers arĩa mangĩkorwo magĩ cause mĩcemanio ta ĩyo ĩkorwo ĩkĩholdwo na makorwo magĩtũma gũkorwo na thayũ mwena ũcio. Koguo aya erĩ mangĩaga kũiguithania, no hakorwo hena thĩna kuonani gũkorwo na thayũ mwena ũcio wa DRC. Reke rĩu tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Taifa Leo mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩrauga atĩrĩrĩ, "Uhuru apanua kikosi chake." Yani kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye ni rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta ameanza kupanua mabawa ya chama hicho huku kikijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Katika mikakati ambayo haikutarajiwa jana, chama hicho kilitangaza kuwa kitashirikiana na chama cha Party of National Unity, PNU, hatua inayotafsiriwa kama mbinu ya kuimarisha fursa ya mazungumzo ya mgombea wa urais wake Daktari Fred Matiang'i na vyama vingine vikuu vya upinzani kuelekea mwaka wa 2027. Ũguo nĩguo kũrahanaga mũthenya wa ira. Hena mbica ya Dr. Fred Matiang'i na mũtongoria wa kĩama kĩa PNU. Ũyũ nĩ ndĩraririkana nĩ arĩ minister wa agriculture hĩndĩ ĩmwe. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa iharo-inĩ tuone ũrĩa kũhana, na karatathi-inĩ ga twendi karauga atĩrĩrĩ, "Real Madrid PSG wang'aa katika gozi la UEFA Champions League." Ĩni mũthenya wa ira nayo nĩ kũrathakagwo UEFA Champions League, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ĩyo ĩrarĩ playoffs. Na playoffs ĩrarĩ ya kũritamaine timu irĩkũ cigũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa round of 16. Ririkana thĩinĩ wa UEFA Champions League league phase, kuma namba 1 nginya namba 8 makoragwo na direct ticket nginya round of 16. Kuma namba 9 nginya namba 24 makaingĩra playoffs, magathaka against each other nĩgetha kũmenya nĩ timu irĩkũ 8 cigũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa round of 8, nĩgetha ikorwo ikĩnyitanĩra na timu ĩyo ya kuma namba 1 nginya namba 8, mathake hamwe nĩgetha magĩthiĩ quarter final-inĩ. Na timu ya Bodo Glimt ĩrakorirwo ĩkĩgũtha Inter Milan bao 3-1. Timu ĩno nĩ ya Norway na nĩyo yagũthĩte o Manchester City o bao ciakinya o ta ici marakorirwo makĩgũtha Inter Milan mũthenya wa ira. Timu ya Club Brugge ĩrakorwo ĩgĩthaka na Atletico Madrid na ĩrauma ndiro ya bao 3-3. Olympiacos ĩrakorwo ĩgĩthaka na Bayern Leverkusen na kũgũthwo bao 2-0. Karabang ĩrathaka na Newcastle, Newcastle kũrĩa ĩramagũthire bao 6-1. Mũthenya wa iyo Benfica nĩ yakorirwo ĩgĩthaka na Real Madrid, Real Madrid ĩgĩcinda bao 1-0. Dortmund ĩgĩthaka na timu ya Atlanta kũrĩa yamagũthire bao 2-1. Monaco magĩthaka na PSG magĩcinda bao 3-2, PSG agĩcinda. Galatasaray ĩkĩgũtha mũndũ ũgwĩtwo Juventus bao 5-2. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Timu ici ciothe cicindĩte rĩu cigũkorwo cikĩingĩra round of 16, kũrĩa megũkorwo magĩthaka na timu iria ciambĩrĩirie kuma namba 1 nginya namba 8, kũrĩa timu ta ya Arsenal nĩyo yatongoretie league phase-inĩ ĩyo. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na EPL ĩrathakagwo, kũrĩa Arsenal ĩrakorwo ĩgĩthaka na timu ĩgwĩtwo Wolves, na ndagĩka ĩno timu ya Arsenal ĩthakĩte mĩbira 27, kũrĩa timu ici ingĩ ciothe ithakĩte mĩbira 26. Na mũthenya wa ira nĩ maraumire ndiro ya bao 2-2 na timu ya Wolves, na rĩu me mbere-inĩ matongoretie ligi ĩyo mena pointi 80 na 58. Manchester City magacoka namba 2 mena pointi 53. Aston Villa ĩ namba 3 ĩna pointi 50. Manchester United ĩgabuata namba 4 na pointi 45, matiganĩte na pointi 1 tu, na Chelsea arĩo nĩyo ĩ namba 5 ĩgatigana na pointi 1 na Manchester United, kũrĩa mena pointi 44. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩa iharo-inĩ. Na rĩu ririkana Arsenal ĩtigĩte Manchester City na pointi o 6 tu, na Manchester City ndĩthakĩte mũbira ũmwe. Mũbira ũrĩa ũgũka Manchester City ĩngĩcinda ĩgũkorwo na pointi 56, na Arsenal megũkorwo na pointi 58, megũkorwo matiganĩte na pointi 2 tu. Ũguo nĩguo kũhana, na ĩyo ĩgũkorwo ĩ tight gap ĩkorwo ĩtigarĩte hau ũguo. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩa iharo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie no gũkũria na njĩra ya gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũra subscribe channel-inĩ ĩno, oya kanya gaka gũkorwo ũgĩ subscribe channel-inĩ ĩno, na kũngĩkorwo nĩ wakinya haha nĩ wakenio nĩ video ĩno, na no ngũhoe ũkorwo ũkĩ like video ĩno na kũhihinya ga thumbnail kau gakahana ũguo kau karorete na igũrũ, nĩ gũkorwo ũlaikĩte video ĩno na ũgatũ na njĩra ya mwanya mũno. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha haha gũkũ nĩ gwa kũrana. Asante sana kwa kunipa sikio lako, tupatane hapo kesho panapo majaliwa. Ũrĩa wendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo, na wendwo nĩ mwene nyaga. Kwaheri.